Thutha wa kuongerereka kwa waici wa bunda matũra-inĩ ma Naivasha na Narok, riu watho mweru ni urutitwo ati no nginya mwendia kana muguri agakorwo na marua ma cibu. Ko ni njurio uici wa bunda no uthirire angikorwo ona aria marendia bunda matũra-inĩ na kũure ni tukuhuthira macibu tondu macibu nio moi ene kiria wina kio gwaku muci. Ene ithinjiro cia bunda meneo ni manyitete mbaru gutamburukio gwa ikinya riu makiuga matũraga na macira ma waici wa ndigiri. Last week ugo niguo kurahanikire na ndagika ya mwisho ndaruta mundu ro wanyendeirie athire nake akiruta uria wa mwendeirie macemania borithi mathai maugire ca ithu tutirenda cira. Mundu akienda bunda aribataraga kugira marua gwa cibu kuona ene ithinjiro matiriguraga bunda matonete marua macio. Utoke na maratathi ma thirikari tutike kugurira bunda angikorwo urarehe bunda kuuma itura ria Naivasha. Ta uria mwene githinjiro giki aratariria ati endia amwe makungagia wara wa kwenderia na ithinjiro bunda magacoka guthie kumathitanga. Na hindio ni mbere ya jaji marauga uguo ithuĩ tutirenda cira ni twera aria maraiyite reke mainuke githinjiro ithu tutikuraga bunda cia kuiywo. Thikoni ni hituku ndigiri 15 cirayitwo mwena wa Suswa ciracokire kunyitikana githinjiro-ini kimwe mwena wa Naivasha. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.